Cha. Kuchocha. Ndi mwega muno. Ndi mwega muno na ngacokeria mwathani ngatho gukinjukiria muthenya ungi. You know ti undu ndi mwega kana you know ni tondu ni anyendete nikio ajukiria muthi tondu ndirona wira wa gukiruta nawe mwirori wa Kameme ngwendithirie muthenya mwega na ngugeithie muno nawe ngwire o uguo ndoiga ati umuthi he kiria Ngai akuigeire nigetha wiki atia urute muthenya wa umuthi na wiki ni yakwa njega but quiet ndari guku Nairobi wakuhorera tu na tumaundu here and there na gwikirorea bururi uri uragithie na mbere uyu wi utuire autopilot na niguo njugaga miaka kwi 60 tutuire twi campaign mood na ndigwire tukuma narua nonga leaderless, fearless, tribeless nonga himoyo togoria todo everybody else uria wiho ndoyo ndugitiga politics na juga profession ya politicians the politics ruthina wao ni mata ko interfere na wira ukaga gwika atia kuruteka andu matuika othe no siasa ina ti handu hega ni handu wa kwibundithia no ti kirathi kiega taru ona urigwa state house ni kurairwo billion ni iratumirwo billion nya uru vegia nene ya Kenya ni raheira ni tenda Germany ya 14.2 billion kwa kura gutuika kabuni raheirwo print irakorirwo ya shinithio euro 335 million niko print uru you know maruta macio tutingikate tutingiaririria tukwariria cia wa mucoba na icungwa na aria angi mareka atia maranirira ina tutikwari ginya cia ndani na KA. Okay. Prof, kwero ate weekend yaku irahana atia? Weekend yaku irari njega tukiuge muthenya wa ira ndatinda kuria gwitu Murang'a ya Rugongo yathite kuhuruka na my brother tondu kairetu gake ka mwisho kana gako kamukara kihireire kuria Ndarasha yagithite kumumiriria tagwo Jacob Maina wa Mwangi my brother who should maukehurukio this week in a big mass na kali nirakiuga ni wikiriria kanyamu kegie kumahurukia iramenya niki no ndirecirie ni horo wa gwikati tukoragwo na kindu gitagwo charity versus justice ati wahe kanyamu ndiganirwo ni uria kurathiite no hakia ciana icio no nginye irorwo tondu na to icio ungirora kuma tragedy ria etagwo kia nguri kuria Machakos 67 ciana 67 ikihira ndumwe hingitwo na hiuci toro ni 21 tuwe ni cigana one record iragituika kuma Harambee House ni 21 tutigwikarire tutire na alternative source no riu gwiciria twenda kuga no ti theory ni statistics kaka ni kana twaina ko 11th of kiria 11th of last month kwa muci na it's very tough wacho ni maundu mara tuli namo tukiri na muthuri murata wakwa muno tagwo Chege Daniel Chege wa Kahiga wa kuma haria Gatanga nake ni atunyitirire muno na mieneo agacokia ngatho muthuri gwitwo wa Ngirethi kuma kuria Kigumo muri wa biashara tagia mutu wa nice nake ni atunyitirire na njira nene muno na maundu-ini macio athuri acio othe na aria angi tuli nao Shata acio angi othe tugacokia ngatho ni ndo gutunyitirira thank you na your brother na mwana wake makige na kumiriria ni ndo ona inyue kiria inyue othe na ndo othe marahutio ni maundu macio othe na aria angi othe mahutitio ni maundu tondu Ngai ni amenya tuga Ngai nowe ungimenya tutirari horo wa muthuri ucio kahiga gake kahite ni mundu ni Gen Z kana millennial Mwangi is a pharmacist na mundu muri wa biashara na
ni arathomithie githomo kinene muno ati generation ino ni ramenya guthie kwa psychiatrist nigethe ndugakorwo na trauma weherio trauma cia muthemba uriku na ngeciria uria mugucoka thutha ithu twehera magoko makiaria uhoro wa maundu ma health na kaundu ta kau no gature gaguthumburaga uturo-ini ungira ukahandu wega uguo wekoya ciana ciake turia turi thutha wa mwanake ucio tuothe tugathi gwa psychiatrist no cio ni uhoro mwega muno very very nice man so congratulations Mwangi ni kuhota kumenya ati uturo wa rucio must go beyond the tragedy of muthi uguo kuona ndagitari na gutarwo na guthi na mbere na maundu macio ni wega muno na ne athuria Murang'a mera gwati kaundu gagithari kai muthuri wa Murang'a we athuria Murang'a ndio batiragwo nda gwithikiriria na tugakeraniria kwarania ni kwendana na tugakuria njira tigukiga ni kwenda kumimenya thank you na tulario horobiye woigiriki muthuriti Alex Mwathi yes turigwa professor akiuga thangi utongoria wa bũrũri no wacenjanirio na mbeca nikio kaundu gothe koru kangi happen tutengereka kwirwo thirikari ni kurugamirira thirikari ni guteithiriria na tondu sometimes tondu uria andu maikarite muthuriti Alex you know tuka focus na kiria tukuneo na no wega ni maneo no ni ati mwana ndangiuma mbeca ngikuo tugaga mwana ndangiuma irenge atumia magithie kuri makuria maga mwana ni mwana ndangiuma irenge you know sometimes it is good gina thirikari kumenya mwana ndangiuma mbeca kana maundu maria mareko matigirwo kuthogoro na mbia wikite muthongo igiria atiriri prevention is better than cure na prevention is better than cure ni kuga atiriri ungirigiriria ri ni wega gukira kwika atia kugeria kuhonia to an extent na professor ni agweta ugira teru maundu ma shukuru twari na St Kizito twari neo Changuli na tukoretwo na ingi nyingi muno ikoretwo na fewer students kwina mieki ino irokire thutha ucio no iratuika tutire turerwo completely no iratuika hi ni ciana ireka atia iramudia for na ni ukiwi a few years ago ni hedi ciana cia mudirie macukuru muno ni undu wa kurega kwenda gwika kigerio but tugitura siasa tutingikona tha cia gwika atia cia kwiyuria ciuria iria twagirwe kwiyuria tariu endaraca yekika kuragirirwo handu wa ku form committee na nduri ministry airo gwicurania atiriri tugwika ati horo wa cukuru iria ci unsafe because 90% ya cukuru ni unsafe etondo gutiri cukuru imwe ni enjoy safe in terms of boarding facilities I don't know any hino ko any way you go to any school ciana ciga gotara like sardines ini ukomenya tugithoma andu etagwo Tok secondary school no hindo angaito iga wega ukira tuiga wega muno tondu tuigagwo 8 boys in one room cubicle emwe 8 boys na tugakona space to ya guthomera within a dormitory na kugicagi-ini kuhe mundu eciritie mwana agithoma you go to any school that dormitory toikara ciana toikara 8 boys cukuru ino maraikara ciana 16 double 16 no change ya facility whatsoever na marika igana 16 in fact wena kioro theini rugitore toja na gucia ni gukuiguhi some more children ko twaji ha tukaji horo wa siasa ni ki tuka uducio kapako na rua to he udu wa 41 against 1 heno horo wa Gachagua heno horo wa Kimani na kurumana in public andu mageka atia makariganirwo ni maria matukonie muno na ni njokagira maita maiti ati 1960 tukirwa yathi na indo gindateithio ni professor kwa na maundu machio matatu mwega ni matano no mari matatu kwari ukia yes githomo yes no gimwa mwiri maigana matatu umuthi uyu 60 years after turadi na maundu still basics na hau ni thina so
Riu waga usipojenga ufa, usipoziba ufa, utajenga ukuta. Riu uguo raiga uguo atiri koimira accident, thirikari igatengeranua muno kuruta mbeca citu kuhe aria mekite ati asif ni mbeca maraina batanacio, asif ni you know ati nego kiwa mathina maria meho. Somebody needs to sit back. Ndaiguire nyamũ ĩno ya funding model ya funding ĩrĩa yaganagia na tũkĩnegana mũno hana tu professor ati ũrenda gwitũ no ũhote kũgania andũ a Kenya group icio inya no na wĩke kĩrĩa nyamũ ĩtagwo atĩa research na mathematical model ya kuga Peter group ya Gieki Mwathi group ya gatatũ Kĩhumo group ya kerĩ na kĩmwana kĩrĩa nĩ arĩa me top amatikoheo kĩndũ matikoheo kĩndũ. How can you do that when 67% of your citizens live below the poverty line? Meaning group ya andũ arĩa me haha mũico magĩkome 67 ya population. So stop trying to divide. Rĩu hĩndĩ model ĩraregirwo nĩ ciana cia university na kona kata makũgoma the president himself araformire committee ya professor to address that issue. What are you addressing? What are you addressing? Professor Gorata, do you can No, you know, I'm not. It's not in the derogatory way. Yeah, sure. In his thinking, a professor, and we agree. Yes. Majority of them. No, no, can you imagine? That's the point. And the bottom line is like if you ask a primary school kid, they will tell you if your population is 67% below poverty line, pay education for every one of them. So the kiuria kiria magirwo kuyuria ati treasury atiriri ni hatu kurenga mbeca tutige uthie unga tutige uthie Germany mbeca icio ri tucitumire ki githomo-ini so that mbeca iria irawastwo na maundu matari necessary. We don't need to go to unga to speak to the nini whatever. If our people are poor, if our people are you can only ka speech ka mundu wa Burkina Faso. Okay, let's stop lying to each other. Let's stop being stupid. Yeah. Let's not sit in Ouagadougou to rally 3 meals a day, but the rest of the candidate can't afford. Let's go out there and do something. Na ni arama push yo guriu hau niho. Tondu ntwarege guthinga mwatuka. Riu wira witu ukoragwo ruthingo rwa momokari tugokeria gwika atia kurwaka. Na turwaka na njira iyo ciana ni irahirire kuria ntutwarire mbeca and I feel so much for the parents because it's also expensive to do these things. It's very expensive. Na ni njui andu aitura na ndaigua professor akiuga ni andu aitura mekaga atia ni mukamaga kunyitirira but thirikari wira wayo ti ucio. Thirikari wira wayo ni ku prevent maundu maria mangihoteka ku preventika. Tereke tuke hau haku Zimba ufa to hena ufa ongeronekire nigetha tuthihe professor tatoma tungomia ndio ya hai ufa nigetha toya guthondeka ri tumenye guguthia atia professor tondu ari haha ri ketome tuthikiririe na nigetha tucokererie na ndereti ino. The other day I asked the president to keep one promise to the people of Kenya that requires no funding, requires no IMF, requires no World Bank. He promised the people of Kenya that under his watch, his deputy will never be humiliated. Didn't he promise? We're asking him to keep that promise. If he can't keep that one promise, nobody can trust him to keep any other promise. And William Ruto is the greatest beneficiary of the peoples of Mount Kenya destined for betrayal. Our people hate betrayal, and they are very unforgiving if you betray them. If the people of this region feel betrayed, as they will, if we go into that direction, these people will be very unforgiving. That's just my advice. It doesn't have to be taken. I've been around for a long time. I'm
comforted by the fact that when things were very difficult for President William Ruto, and he was under a lot of attack, a lot of schemes, a lot of intimidation, a lot of humiliation, a lot of harassment, Mungu alisimama na yeye. Huyo Mungu alisimama na Rais William Ruto. Hakuna bahali ameenda. Si yako tu. That is my comfort. Rais, na kuomba ukumbuke ile siku mulikuja kule Gathaithi kanisa wa AIPCA. Ukumbuke vile tulilia hiyo siku tukiwa na wewe na msafara wako. Ukumbuke vile tulienda uchungu tukitafuta kiti hiyo ambayo uko nayo leo. I cannot imagine. It is only 2 years. Tumesahau ile uchungu. Oya, gure gukurataria weekend ya tondikana kwaria muno ndigage sambicire professor. No igwa ndeto ira. Ndeto ni njega. Na maundu macio motheri. Indu ndare wa haria kiambiria ndare wa Democratic Party. Wega mundu kwaria horo wa kire nigetho kiaria cia nyumba yene. Ukamenya ni murauto. Ni mehemehe. Ni ndare wa Democratic Party. Nĩũndũ wa siasa cia hapa na pale gĩthiĩ Jubilee nĩgetha ngorwo harĩa Mũgĩkũyũ arĩ kĩro kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩrĩ mbere ya Mũgĩkũyũ nakĩo gĩthiĩ ũrĩa gĩthire. Rĩu rĩ tũrari ũhoro wa Mũgĩkũyũ gũcoka harĩa twarĩ 1990s hĩndĩ ĩrĩa Matiba oigaga multi-party tũtiarĩ kĩama na gũcoka harĩa twacoka gũcoka 202 ngirora na NARC tondu atengerire ya kamuti na NARC Kibaki agitigwo tari kindu we State House na ndure na kiama tugithondeka kiama hetagwo PNU immediately uguo rigathi mheshimiwa Rigathi wa Gachagua roigari those are politics na kwire wako kuri mundu rathaka siasa ciake wega ni Gachagua tiga uguo ati uga ndi nyoro iki tore na mutongoria umwe korwo akihura Gachagua nyoga cai hado ndamwira atiri ni uguo mauti Kenya Gachagua ena 70 to 75% hindi aroigire ndamenya aka ni kariane tondu riu when you are challengers mambiria gwitikira ati wina 75% ya ground irio nyitite ati wako wina ni kemwe thirikuo tai kuria guothe wina kahua na macani na kuria ng'ombe irithagio wina no mucio utigarite gwikatia kuoya haria kwa compound ka mucio uguo tira question ikiria ya Gachagua na kononie even me no hoigegera tondu Mũgĩkũyũ ndendete maundu maingi endaga grievance Mũgĩkũyũ ndendete haro oya kama kwa 41 against 1 no ramaka Mũgĩkũyũ ndendete haro muno no anarwa mau nyamu ya moino wa Mũigathi nito Mũgĩkũyũ ati ngoya kiuma kona Gĩkũyũ giki igire Uhuru na Kibaki marugamanite twendete haro tutimetigagira hihi ndo mundu hata gwiciria riu kwana ithuguo tutire twana he hiti tukahe keri gatatu ucio tithina tondu tuciaraga hau twambe tunyitire hau uguo haro tiwere tigirwo no ukamenya atiriri Mũgĩkũyũ na kiendaga ha uguo ngwendaga kugera karaini kau nigetha ngwire atiriri Gachagua aragera siasa iria Mũgĩkũyũ endete cietagwo grievance politics gathanwa haria he kamwatuka ugaikia hau ni tondu tuigwa turangu muno wega muno tutigwa gwatura muno tondu ndungenganaga na muti aca unyitaga haria ukarora haria watukiire hau no geragera uguo grievance politics citu ni njega na nicio ciatuma tuhe Ruto kura twena grievance na Uhuru no tukiriganirwo atiriri ono gicoka mwena wa grievance politics umenye interest cia kware cikitete na niguo turari haha turoga muthenya ungi umenye grievance cia kware iri na umenye ndukarakare thamaki ho ita Mkizi muvuvi etagirira ogwe rakare tondu yarakana ogwe ari hota kumioya itarakarite ndangihota kumiria hasira ya Mkizi furaha ya kunguru tunyoni tu twetagirira Mkizi rakare
na iki iguru iki iguru yara kari ni iria ingi rĩu ithuĩ tũtigatuĩka kathamaki kau gakũra karagio tũkarĩagwo nĩ kunguru twambe tũrere interest citũ harĩa irĩ tũrie atĩrĩrĩ tondũ Gachagua ena support ya Mount Kenya rĩ na nĩ wamenya wacogotha Farao no nginya ume gwake rĩ aratũtwara werũ ũrĩkũ ũcio wa Kanani tũrorete kũ gĩu nĩkĩo kĩrĩa mũgĩkũria kũria tondũ hau nĩho interest ciĩka atĩa yakoma kahinda-inĩ gaka atagũtinda akĩhitha kana agĩka atĩa UDA ndakaheo kura ndakaheo kĩrĩa nomination haiko Uhuru ndaheire niĩ rĩ Gachagua nĩ gũkũheo nĩ Ruto ndakaheo nomination ũguo hau ambe amenye gĩkĩama tondũ noho twarĩ 2002 kwaga kĩama na noho marahĩtirie mahĩtia mao manene to kũruma Uhuru nĩ gũcoka kuoya Gĩkũyũ kũgĩtwara werũ na mũruera kwene ndekaga atĩa ndahonaga tũgathiĩ kwene they knew it no tondũ wa gũtrust tondũ wa wave ĩyo yarĩ kuo tũrĩ na ground wathi wa igũrũ nĩ wa UDA Gachagua nĩ wa UDA ũrĩa ũngĩ wothe nĩ wa UDA nĩ yao ya Ruto ũgaikagio nja ta Marara nĩ onire arerirwo rĩu arathiĩ uruga niĩ maratathi maroiganirie nĩ kĩrĩa Secretary General ũmoroiga atĩa nĩ mũhagũre rĩu rĩ harĩ ũma na ũrĩa wĩkĩte atĩa ũguo mũndũ wothe wĩ UDA arĩ kwene tondũ bũrũri ũrĩa ũbangĩtwo Raila na ODM Kalonzo na Wiper ũrĩa ũngĩ Mudavadi na yake Wetangula na yake nikio maraheo gĩtĩo na nikio Gachagua rĩmwe gĩtĩo tondũ kwa Gachagua thiĩte na kĩama gĩake ũmũthĩ angĩramenyeka ekũra na ng'ombe ciake ũrĩa cigana tondũ nĩ ndare kĩrĩa arehire kũndũ kũrĩkũ rĩu mauga nĩ mekũmũ impeach tondũ hakiri ciao iramera gũthiĩ arĩ wiki tondũ andĩ Nyoro marĩ na gũkũ Akuria marĩ na gũkũ arĩa angĩ matarĩ kuo maikĩrio mbembe ta ngware mambĩrĩrie kũrĩa Gachagua arĩ on his own rĩu mistake ya mbere ndiarĩ kũruma Uhuru yarĩ kuoya rũrĩrĩ kũrũruta mũciĩ kũrũtwara kĩ werũ rũkarĩagwo nĩ hiti na nĩguo Joshua warĩa mathomaga kĩrĩkanĩro mambĩrĩrie kũhũrwo nĩ Amalekites ambĩrĩrie kuga ona kũrĩa kwa Farao kũrarĩ na protection nĩ tondũ Farao akĩna jeshi nĩ yakĩmũhũra no aya maroka kũmũraga mamũnine so you have to train your people to fight ũguo Gachagua ethere rũrĩrĩ kĩama wakone na ateng'erera ihenya nĩgetha andũ macoke nyũmba wambĩrĩrie guo wakorwo nĩ mũtĩ arenda oke anjĩtie nĩguo mũhe mũtĩ wa gwaka twoke nyũmba ĩrĩa tũrĩtaga nyũmba itũ and that's a must wakorwo nĩ mararia na Uhuru mathondeke ũrĩa megũthondeka Jubilee na ciama iria ingĩ tũcoke tũgĩe na na nyũmba that is not optional na gũtirĩ mũndũ ũngĩtigĩra kwĩra Ruto tũtigoka gwaku rĩngĩ no we will never be there again tũtigoka kũu haya ũcio nĩ wa mbere wa kerĩ Gachagua twĩre atĩrĩrĩ 2027 rĩ tũikaire atĩa twĩna mĩaka igana 3 na nĩ ũĩ wega gũthondeka president wa bũrũri ũyũ is a project of 20 years Ruto athondekwo over 20 years nĩ Kalenjin ingũnjĩra ngwandĩkĩra ibuku nĩngakwandĩkĩra 20 years Uhuru twamũthondeka na 20 years nĩgetha gũtuĩka mũthamaki wa bũrũri ũrĩkũ ũguo it will take us a long time to create a leader 2027 tuikaire atia tugu Gachagua 5 years to become the deputy no gukwira ndirakwira tondu Kibaki tuku how many years to make Kibaki tambiria Kibaki turari horo wa iria iheaga turari horo wa nema kuhea ndwe ndego cia kuria Embu na Meru Ikano wonete ndego yes ndego ari ononge mwaka mugima ari kamweke hau uguo no the reality turari horo wa uma yes Kibaki how long did it take as to make him president na nyihitie na thomete uguo athomete tondu ugikuini tukinyite handu ha kurugaga marenge me matheri ithu tutiari andu kuruga marenge twarugaga irio irahea ikahea uguo tugeterera turi arimi ukahanda ukarimira ugeterera cikate ikure tutioyagire ha iguru not so gwenda kuga atiriri maundu meri ngira tutikariganirwo wa mbere urumwe witu ni mwega uguo Gachagua ni ekire wega ni kuherera Uhuru na gucokereria andu
gutire kwaga andu akunyamaria ria angi uguo miario ya kanyi ya mundu gwitwo ria Ndindi Nyoro miario ya Icung'wa na acio angi Gachagua should treat it ni miario ya etagwo whistling in the wind kuria githaka-ini tondu matikaga ona umuthe Icung'wa angihera athikanira ahonoke gukuona Icung'wa ngi tondu giti kiu kiha kiria orotete ki gutigaga Icung'wa gutigaga Ndindi gutigaga acio angi ucio ni undu wa mbere uguo kunyitana ni important na andu aria mena bata keri wakiria nyumba wako nuragurana wake nyumba wako nurenda kurithia ng'ombe wake kiugu wako nurenda guthondeka nguku wake kiaga ukiri undu ungi wa gatatu utwire turathie ku tondu wina muthingi no tutiukane ukahota kwamurania Red Sea tuhituke ambiria utuhariria kuria turathie no ambiria kunegena Ruto rekati tondu Ruto ari na one point I am going for the presidency Uhuru is the obstacle hiyo ndio ari thisi yake Gachagua Ruto is the obstacle urathie ku na nä wega tå kä arania ndeto ä no tå må rä ke nake Gachagua aroiga atä mwena å yå å ngä nä arona theri mbere kana no gatuma karä kuo na nä tå ndå agäkinya thikå ici kuma Friday å rä a tå korwo tå kiuga deputy president akä aria må thå rä ti Mwathi nä aroneka ta må ndå wä handå hau hega må no makä no tå gä thiä na mbere nä getha tå nengeranie engineer nä wega ngå ririkania atä ndä na thendi na iria gå korwo gä kå nengereria tå kä nä kä rä ithaa rä rä na nä gwä tå kä ra njä ra hå thå må no makä ria nä *317# star 317 hash kile gatagati ga ciringi 17 ngiri imwe nigetha ukorwo kihotanira kimanjika kia ngiri 500 ugucagura box imwe ni tondu box ya national ni ithano ni star 317 hash kile gatagati ga ciringi 17 ngiri imwe cagura box imwe tondu box ile ukona hau ni ithano orotithie mwe na kimanjika kile ukwenda na gutire box itari na kindu na no wihotanire nginya ngiri 500 tukiinikiria ndeka 25 ciukite ni gukorwo ngetha muhotani reke guririkani horo wigi Dhahabu Land Limited ni tondu magikungwira miaka 7 ya uigithia ire makoretwo magikwenderia broti kuma miene itiganite ya bururi maroigire matikuria mari oike ni makwenda gucokeria customers ao ngatho na mena kihitahitano kiretwo Sherehekea na Dhahabu thini wa kihitahitano giki mena ngari ithatu muthemba wa Probox Toyota Fielder na Mazda Demio ngari iria ukwihotanira waikia ciringi cigukinya ngiri 10 thini wa account kana wari hathire waku ule wina guona Dhahabu Land Limited kana ni thire wa title kana ni thire wa broti wagurite miaka 5 mithiru kana ni thire kana ni broti urenda kugura kole Malindi tere agri 70 50 by 100 ni ati taru ugira 70,000 wina point 10 cia kuingira thini wa draw oroho mena mwago miago ingi mama mena voucher mena airtime mena gutwara mundu kule mwena wa Diani Beach thiko ithatu na Karwigi no utwaro kule mwena wa Masai Mara na nigetha ukerorere nyamo mwena ucio na thungu mathogoraga thogora munene muno na twathunguro na andu iru ni makithiaga ni marambiriria kumagara okay marania na nigetha ukimenye ni ati ukuingira thini wa kihitahitano giki na point ni na draw ni ari na ni kwitukira 0707 177 177 0707 177 177 nikihitahitano kiria gakorwo gikiinikiria tariki 30 mweri wa 11 ndakwira Ndithemba tukumiria na gakari gaitu no ukorwo no kwihotanira kamwe ga icio kana imwe ya icio ithatu na gutire mundu gakuria kiuria tugicoka thiini wa utongoria no teti muthuriti Alex Mwathi ndaigua Kaluma Peter Kaluma niwe uratwara motion ino kuria thiini wa bunge ya kuhaura deputy president na ndrona mundu gwetwo gucia ni Oscar Sudi araugite kwatu gati not a matter of who, if but when then Gachagua no guo kauga atiriri munene no nginya ukingitire tondu riu ri nianga ni ndindikirwo muno tondu riu haha ri ungirora conversation yo thera hari kuma Friday nginya ira makiaria ri haha riu deputy ni tatwarite bara kwi munene wake ndamenya niwe wina njame no tigana nayo riu undu tureirwo ni Cleopa Malala na atwirire andu maratwara impeachment ni Junet Mohammed na ucio agweta Peter Kaluma kuonania riu ko ni the imagined opposition itondo ucio ni andu asio iri mekoro thirikari andu asio KK ya kuhagurani ni andu maikatia mayuka no of course majority ni aya no riu ri aside from ugo gugita hau kavere
tondu hau ndikwenda andu aitu mariganirwo ati inde turaheo ndeto ici ni turiganagwo ni maundu maria marekika atia marekika nita gukunekwo maitho nigetha andu magihuria indo na guku ri mutikone riu no turatikania ndani turacoka turathituka andani ri to kiharo kia ndege arendagirio tondu we lease ya miaka 30 githĩ tukugura wagura you've bought there's no doubt about that you bought a national asset na mundu gwitwo Chilchil athie Senate ndaregire ndareganie no horo ucio meaning ni horo wari muthondekanie mwena ucio riu gacagaca-ini yo ri nituonire ni agurite already ngucari ni agurite raini cigana cia high tension cia Ketraco ya ni agurite na tutiwe no for that years also tutiwe no we don't know who is Adani as a country tutiri tuona handu nyamu yekirwo tenda yekirwo netha magicina na mundu ungi we agituka niwe washinda to tuika nyamu ino yari PIP ni kuga ni tadikania ni proposal public initiated proposal meaning ni kiundu kieru renda gwika yet miaka iyo yothe ni tukoretwo tukienda kuigatia guthondeka kihanyo giki kia ndege na ni kurikana ni anjitio project Uhuru akiingira agikanja ire yari guthondeka runway ya keri at a much cheaper price than ona riko Uhuru ni arekire thi na mbere oneno kii marari cheaper kuri ndani ninguka hau the point is dirari public initiated it is not ni kuhenania na ni maheni na macio nimo mundu gwitoka Gachagua roiga ati tiga kuhenia andu mutongoria wa bururi tuhe gitio tio tuhenia tio tutua ng'ombe watu irondo ri higia actually the point era ramuheniria ona ndoiga last week ya uhoro wa kuhenia andu en mass tondu andu mahenagio rita rimwe ni Bob Marley no henia andu rita rimwe no henia andu rita ria keri no ndungihendia andu hindi ciothe na riu ni hakinya handu ndio karioni gakiruka Jerumani kwa tukari kuona parliament ya Nugu cikoro Naivasha ciaragiria maundu mao na makandika ributoro makurathika maundu mao magari maritu matikiriria atirithina ota gutheka igene uri okugaga riu ri meaning maundu maya turona nigo kava marakava ki maundu maria marekika ti na guku nathi nigetha indo cieke atia irumwo but having said that he bata tuthikiririe mundu ucio kana tumwendete tuhe mundu rajiria atire vita urajirie riu ri you know Gachagua riu aretua aretua ni mutogi wa Gikuyu ithu tukicagura ri tutiacagura Gachagua twacagura Ruto we cagurwo ni Ruto neguo ndakimara no wega whether is a put him or not, that's not an issue no heke hitagwo atiriri ground inasema nini tondu no we hura gathuri na Uhuru ni ahuria gathuri no ground ri ni eherete he did not listen to the ground riu muthi uyu ground iroiga atia na hwaire ndamura no arora maundu no ground iroiga Githurai riu cokero rokuite because we urikarite gwaku uretu we niwe kimenyi wa maundu mothe but people are moving na direction yena na andu mouhagwo ni njuga maita maingi na siasa na magathie ki mwena uria maguthie hau ni akwendu erore muno arore muno nigetha atige gwika atia gutuhe minyonyo eno mingi ya gutuhenia na gututhiurura now gite kiu kia deputy president maoni ni makwa ni gutuika atiriri katiba ino ijeru twamithondekire nigetha giti kia munyinyi wa president gitigatuike ni giti gia gwikwa atia ya guswing nurikana moi eri muru akiuga atiriri mnasema hakuna makamu ya rais mimi ndaamua moja tuone kama itaongeza ugali kwa meza yenu na nimeamua Saitoti arudi kwa hiyo kiti na nikaleta gushia mieri 8 na vice president
koguo kuona agia horirie matawa in those 8 months tugena na complication ni kugena na complication niko twekirie captive batukiuga deputy president ashaguro na president na ndagicenjio ni president ko ni mundu elected kugacagwo ni mundu ki elected na nikio ni hathondekirwo nyamu ya kumu-impeach in parliament riu ri agiko matiraiguana ri hena gathina because in 2 years mungikota na muroke na mundu 2 years mukakuiguana ni meciria makwa ni atiriri gite giki ni kinyamu ita holding position tondu mundu ucio ni mundu wa guteithia president riu mundu uria ucaguritwo haha o toguo Ruto endaga guhana ta ni ko principle na Uhuru akianjia guthondeka nyamu cietagwo from executive office of the president not the presidency executive office of the president ukwira atiriri I am the president you are my assistant na no agutuika my assistant get lost nego kuigino maundu ni mothe agasaka ni kwagereria ri why then urakiwa uru ni kimuni ni hau tondu Kenya tuwi undu wa gu set precedents na tugeka uria ungi ekite na ru uria ekire second term tondu first term niyo yari rita ria mbere it took time for him to understand uria ngika riu ino ri uyu areka first term to nioi no hure mundu uyu no ime na tondu namba na kuria ginya cia Azimio ri no tumuigate na tungimuigata what's the procedure you know the procedure ako appoint anybody he wants amutware bunge ashuguzwa ta cabinet secretary ashoke hapo into deputy president ruge akorone mundu wake actual personal assistant uri tara muthumbura but the point is Gachagua ena ground he started touching the ground whether people like him or not and that's na niguaro igaga policies are betrayal which is true adu makomuria just for that reason tena betrayal na tatika toke how professor how ha siasa cia betrayal ni tondu ni araciaririe na gathoni ni aracicokeire na maroiga ungithikiriria rigiji akiuga aroiga atige ko ni githoire kunyanirwo muno ni githoire mundu ungeciria no abakunyanire is it a threat urahe president kumuonia riu twathigaga cira ri ona eriganirwo ni ithuĩ na ha president ona aikitio kiondo-ini thiini no igwa Gachagua ni arugire nginya ni eheretio group ya WhatsApp koguo ndari na ndeto ĩrĩa president areka ndangimenya ni kwarathie ni thaa cigana ona Fred no igire atiriri ndoi ni arathie na ndamenya arabuka nginya ndamenya arabuka thaa cigana point blank in an interview okay riu ri twambe tuge atiriri andu kuhitania ni kawaida tondu power is a game of politics na game ya siasa ri ni game ya haro gutugaga kuria tugithomithia politics is war by different means ni bara uguo Ruto na Gachagua kurwa ni nomu because they are men of power these are warriors na matiri rungi mangika no kurwa mangiguithania muno ri kuri urahenio ri ungi ugi mundu urahenio ri ungi turaroga Moi na Kenyatta tukai Kenyatta Moi ari royo muno na Kenyatta ni kio ira wathani acha warora record cia Kaifuno ni yakiambiria kuma Moi ahuraga Kenyatta na bara nene muno ina no kiriekaga we huthagira my intelligence na kiria riu wako migunda ira Kenyatta oyaga yothe is now on record Moi anegenete muno ginya karagiria andu kuria White House na kuria kungi so it's normal bara cia itiri cia thira the normal ni riri is to repeat the same thing odu andu marona tondu ni rehaga distaste na niyo cartoon ya ira nation na can standard iracorete uria akirwo na gicicio Gachagua akirwo na gicicio nake Ruto akirwo na gicicio maikarite metha emwe riu akoiga atiri I see this picture riu arona Uhuru haria Ruto nake Gachagua arona Ruto tondu uria Ruto ekaga noguo Gachagua areka nake Ruto Uhuru ekaga niguo Ruto areka magarurire ikinya tuone a different ballgame particularly mwena wa Ruto tondu ni arakimenya grievance policy ni turamenya uria kurekire
na nikio kuga karuma na acio angĩ othe nĩ maroka mbere. These are UDA people now. Wako kũrĩ mũndũ wa kĩama kĩa UDA. They are no longer opposition. Na bũrũri witũ nĩ very confused. Tondũ tuge officially tũtirĩ na opposition. Opposition nĩ gũthondekwo no ndĩrĩ ho. Kiu nĩ vacant. Mũndũ agĩtua gũgĩetha. Tondũ opposition nĩ aigarire kĩ thirikari-inĩ officially. Rĩu rĩ wacoka warora mwena ũyũ ũngĩ rĩ ũgakĩũria mwena wa impeachment ri nayo nĩ ndũ. Na tondũ nĩwe rathirete no rĩu andũ marakarĩte mũno na kũu nja. Nĩ mara-impeach Gachagua nĩ mamwĩka atĩ Uhuru nda-impeachire Ruto na ndamĩkire that threat. On the contrary, Uhuru nĩ etigagĩra no impeachwo nĩ Ruto as president. Nĩ tondũ na majority nĩ ũndũ wa sympathy ya Mount Kenya na MP ya Ndindi na arĩa angĩ. Acoka atukania na kĩrĩa na mwena ũngĩ wa opposition. Akiona njĩra njega nĩ gũthiĩ handshake nao. Ona gũtuĩka nĩkĩo thire kwĩ Raila Odinga. Nĩ akiona njĩra hũthũ rĩ nĩ handshake nao na Raila nĩgetha ngorwo ndĩ secure. Rĩu handshake ndĩarĩ ya ũndũ ũngĩ. Ndĩarĩ ya BBA nĩ gitĩre gatĩ gake gatigathiĩ ga impeachment tondũ kĩmwana gĩkĩ kĩroneka nĩ gĩkũnjikia nja any time. Rĩu ũcio ũkĩrĩ ũndũ ũmwe. Ũguo impeachment yarĩ program-inĩ ya Ruto. It's a sword he uses. Kuma hĩndĩ ĩyo. This confirms ũrĩa the fear ya president yarĩ nayo no ko yarĩ ama. Yarĩ ama, it is true. Rĩu nĩ wĩna rũhiũ rĩ ũkũrũhũthĩra tondũ wĩna MPs rĩ ũrĩa ti ũngĩka na tũnacokire ũroya ũragũra cia ODM rĩ ona ndanenda cia Wiper ona ndanenda cia Mathakana na kĩ ndanenda ingĩ cia Raila nĩ enough kũruta wĩra ũrĩkũ. Rĩu wacoka wathikĩrĩria na gũkũthĩra kũrerwo rĩ Mount Kenya Gĩkũyũ megũthiĩ opposition na ithuĩ tũgũthondeka Nilotic Alliance. Rĩu nĩguo maruga Nilotic Alliance tondũ Jaruo nĩ Nilots na Kalenjin nĩ Nilots. Koguo nĩ mambĩrĩria gũthondeka kĩ-formation kĩ hau. Ũguo Gachagua nĩ Bantu impeachwo nĩ kĩ nĩ Nilots. Tiguo rĩu alliance ĩrĩa ĩho identity politics nĩguo ciĩtagwo. No tuge atĩrĩrĩ ndigwĩciria korwo nĩ niĩ Gachagua no ndarĩ itarĩ tondũ nĩ ũndũ wa impeachment. Ũgĩkinyũka aca kũinũkio ata impeachment it is not a walk in the park. Tũgĩthondeka constitution ĩno ti arĩ irimũ. We are not fools. Tondũ tuonete from 1963 to date the most vulnerable person nĩ deputy nĩ vice president na nginya tũkĩheria ũhoro wa vice tondũ vice tukiuga kĩndũ kĩũru tũgĩka deputy. Nwanyita twarĩ na chance ya gwĩkĩra assistant. So this is a deputy president wina portfolio. Tukĩheria ũhoro wa president tũgĩkĩra presidency. Na tũgĩcoka tũgĩkĩrwo hau kiuga atĩrĩrĩ president na deputy president marĩkoragwo me core. They are core. Tondũ core means conjoined. Ũguo andũ acio maroiga atĩ Rigathi nĩ pretend nĩ core. He's a core. That's what the essence of a presidency is. Tondũ president is a joint presidency. Na kiugo gĩa gĩthũngũ kĩrĩa tũhũthagĩra gwĩtagwo integrated presidency. Ũguo Gachagua nĩ co-holder na agĩthiĩ igoti-inĩ for an interpretation nĩ gwĩkĩrwo in darkness. Ruto no aforcwo nĩ igoti kũmwĩkĩra ndarĩ-inĩ icio ciothe korwo nĩ ũhoro wa cases. Ũguo mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũ-impeachwo nĩ Ruto actually. Mainũke rĩu marĩ erĩ. No wagĩrĩirwo kũ-impeachwo. Why? Tondũ nĩ ũra breach requirements cia presidency because it's a core presidency constitutional wise. Na tondũ twĩna constitutional court, let somebody go and interpret that and find something wrong in it. It's a core presidency. Na concept hiyo twarutire South Africa, concept hiyo twarutire United States. Twarutire idea iciaga. Yeah, and we put it there. Impeachment is not a walk in the park. It is not something that is going to take too much. At the no pass motion, the parliament to impeached. Therefore, you do this. It is the Supreme Court and everybody has to constitute the Senate. Siri constitute into a trial. Mwabili mtuwe ya Jojo, the traitor. Walidikana. Mtuwe ya Moi. Na todo mara for a script ya Moi. Reu mwabili ko impeach Gachagua on the basis ya kira. Na todo mwa kagiko president yet ni vireja ni wagishagia ni Mount Kenya things. Then you radicalize Mount Kenya.
Uguo gitama mutu uraikarire wirorere muno you radicalize Mount Kenya nginya Professor Kagwanja utakoragwo gwa Gachagua umukore kundu kuriku yes tondu riu ni wa radicalize ki andu tondu nyamu ino Gachagua rauga to move from betrayal now to victimhood neo niyo njuru tondu victimhood mundu nake umaga kunegena akoya ruhiu thank you na wajoki haha mau magituo itoi na nio makura nginya bururi na magi ona nigiba kiura meheririe listini ya itoi koguo mundu angiratuikire ali mwana wa mau ni mwana wa gitoi na nimtoe mathire aguka githaka nigetha tugie na wiyathi okay ndeto no tukumiaria muthuriti Alex Mwathi tugicoka ri kawira ndo nake arisi genda kuinuka ndiukenda kugweta ukaundu kanini ndukenyitirire nigetha tu dakika imwe tu nyitirirai nguhe ithatu tondu ndira gutunya nemwe aya ndira tuikiria nigetha tugicokereria hana engineer ondo na Professor Kagwanja na turaria cegi uteti na utongoria uria uyurite thiini wa kirima ni tondu ndona tari o kirima kina uteti by the way na ndaigua hena maithori maririrwo mari maingi muno ndiuka ndaigua ni githega kaneko ati kwari na maithori mari morabu kana ni maithori maria mama okay tugiikeria no agaguririkania ngicoka tukihura maithori ni nguka na mbeca kwitukira *317# kire gatagata ga ciringi 79 ngiri imwe ugucagura box imwe tondu na box ithano hau na nigetha wihotanire kimathika kia ngiri 500 hinya *317# kire gatagata ga ciringi 79 ngiri imwe cagura box imwe hari ithano na niguo ukorwo ukihotanira kimathika kia ngiri 500 ugwira gutamirithite ndari atiga kuhanda twikindi turoka ndugathie kuraihu Kameme TV. Mareta njitagwo Elizabeth Murugi wa Ndirango na ningenete muno ni undu wa thahabu gukorwo marihokeku makahe taito ira ndwite njetereire ko ndirakena muno muthenya wa umuthi tondu na ngera Ngai ni wega tondu ni akinyaniria mahinda no nyende kuhoya a Kenya othe haria mari kinya aria me diaspora tondu twanaigua kinya mohoro-ini magitunywo migunda magitunywo mbia cia migunda magatumana magorirwo migunda makaga kugurirwo Ngai ni agikite wega agaturehera thahabu andu ehokeku andu metigirite Ngai andu marutaga wira andu mendete andu aria angi tugakena muno tondu ni ehokeku na ni mareka uria kwagiriire. Your entertainment is always on with DSTV Stream. Anywhere it's on. Thrilling sports action, captivating novellas, authentic local series, late time for kids, unmissable reality, and much more. Are you ready to party? It's all on with DSTV Stream. Plus, it's already included in your subscription. And all you have to do is download the app and get your stream on. Anywhere. Kiumia mweri 29 September Kameme FM na Kameme TV tunyitanire na Martin Janet niturakurehera mega kigo